ndiwe maikaraga Mount Kenya iriku Mount Kenya ira ithuĩ tũikaraga nĩ ĩno ĩna stadium ta ĩno. Kiambu ĩrĩa tũikaraga nĩ ĩno ĩna stadium ta ĩno, ĩna barabara ta Western Bypass, ĩna barabara ta A104, ĩna maũndũ maingĩ mũno. His Excellency the President ambĩrĩirie nginya barabara cia mau. Ithuĩ nĩo Kiambu na Mount Kenya region ĩrĩa tũikaraga. Koguo andũ acio marathiĩ na kũu ũguo magĩthondekagĩra maũndũ mao makiugaga atĩ Mount Kenya region nĩtigĩtwo na thutha, nĩ moke gũkũ mone ũrĩa thiĩte na mbere, na tũtige gũkorwo twĩna mĩcemanio mĩkawa-inĩ, tũke gũkũ tũrie Wanjikũ kana wĩra nĩ mũrute kana ti mũrute. Ona atongoria a Kiambu onao nĩ mathondeke moke gũkũ mone stadium ĩno, nĩgetha mũndũ ndakanoria atĩ ĩrĩa nĩ ya mwena ũrĩkũ, ĩno nĩ ya mwena ũrĩkũ. Tũtige kwarĩria na kũu ũguo, tũke gũkũ tuone. Mũndũ ũrĩa ũngiuga Mount Kenya nĩ ĩriganĩire no akorirwo ndarĩ na maitho. Nĩ tuonete maendeleo marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa Mount Kenya, barabara iria irakwo ndena gũkũ Mũrang'a ũkoraga igĩcĩtwo Nyoka Road, Mount Kenya Mau Road is ongoing. Maũndũ nĩ marathiĩ na mbere, ona Kĩrigiti nĩ mwakĩona stadium no irakwo. Thirikari nĩ investete mũno, but maybe angĩkorwo kũririkana andũ nĩ kũmacerera rĩ, no tũkiuge President hi ndacerete kũigana, ndamacereire mũno. No ũthii wa na mbere, na nĩguo twathurire President ti atindage agĩtwarĩria, twathurire President nĩgetha atũrehere maendeleo thĩinĩ wa matũra maitũ. No ngĩrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ kũragĩtuĩka nĩ tũriganĩire rĩ, no compare na kũrĩa kũngĩ rĩ, no ũkorirwo gĩtumumu agĩkorwo ndũrona difference.